Ndakunyita ugeni mwiroreri wa tabarira twendete ya menya kihoto giaku haha niho tuhotaga kwenjera ihoto citu haha noho tumenyaga mothe megi watho na nigetha tukahota kwihanda wega na haha noho ngwiraga tugumanaga na mawokiri mega tu matego turihia ona ndururu no mothe ndaikia ritho ndona retired judge ndakimenya atiriri ithe ti wega tugicire uhoro wigie matua maigoti no uria macira matuithanagio oka tutirithanie hamwe na nigetha ndeto yo ithirane wega ni gikeno kinene kwamukira judge retired Robert Mutito we mwega ni mwega ni ngatho na karibu tuli hamwe na wakiri wa Mbui wa Ngetho wakiri we muhoro ndi mwega muno ni ngatho muno na ndakena ni gukuona muthenya umwe ni wiciragia ugatuika judge nawe bas ngaguthamia giti kiu ngurehe giki na tondu ya mundu umwe thiagirwo gutuka ni gikeno makiria kwa mukira ageni aria marikitie gutugenera thini wa studio Sheinoro TV muri ahoro mutikigeithie mwiroreri amenye ni murikitie gwikinyia ni ngatho muno nawe mwiroreri ngikumenyithia ni gukorwo ngigutereva njitagwo Waithira Muithirania tani tuingire kuria kwa matua ma macira na tukwambiriria nawe wa Mbui wa Ngetho nigetha uthagathagire jaji kiwanja giki utwire atiri niki tuigua kwerwo iyo irari ruling no irari judgment cino tiganu uriku thengi Waithira ni kiuria kiu ona ni njiguite haha andu makiuria niki macira maikaraga ona cira waikara atia ona waikara miaka 20 kwi muthenya umwe ugoka muthia na hindi yo niguo twitaga ati cira niwe ko itua ria mwisho kana niyo judgment no mbere ya judgment ikuri he makinya maingi mundu anyitwo kana okoro we wina cira na mundu uri ungi okoro ni uregete kumuriha mbeca ni aguthita agaguthita cira wa civil kana mwina thina wa mugunda kana mwina uhoro wa guthita gikuo kwi hindi muthia ukaga wa maundu macio mothe na muthia waguo niguo twitaga judgment kana ituiro ria mwisho no riu haha mutaratara uyu kuma hindi ria cira uyu watwarwo igoti-ini ri either ni borithi yatwara mwikinae ya mutwara igoti-ini kana niwe watwara kesi yaku wa faira na plaint na maundu maria mangi mothe mendekanaga ri he makinya maingi mathia magikinyagwo taiu okorwo ni mundu wanyitwo ri ni arugamio mbao-ini ri na ria mbere ni oragio ambe etikire mahitia kana ni make ri kana ti make ri aiga nie ndigwitikira na uhoro wa mahitia manda thitwo namo ri jaji ni andikaga nyamu itagwo plea ya guilty kana not guilty riu uguo jaji andika ri ni uhoro wake ni karuringi ni karuringi hau na hau ati mundu ucio ni etikira kana ni arega gwitikira hindi ria jaji athie na mbere na kuga atiriri mundu uyu wareho igoti-ini ri ni aheo statement akandika hau akaiga ni wetikirio heo statement na ungireka kuheo statement ni prosecution tondu mundu athia kugira statement icio kwa prosecutor no uthie urutithie odeo umitware borithi uge ni ndiraheirwo ki statement koguo yo ni ruling no cira timuriku nikio tuiguaga mundu ni egwikagirwo ruling ni igoti no ndanainukai ni tukihaha jaji tondu ni tuiguaga uhoro wa cira ugigatuirwo ni haria wambiriirie ni tuigua kwi macira ma civil na mangi metagwo ma criminal ta tutaririe uria macira macio mambagiririo reke tuge ginyita my sister Baru njuge ruling ira wiguire ruling ni atiriri wathi igoti-ini kuri wiro yo kuheanwo yani no mwena wa thitango no uheane wira ona winuke na ndugite undu igoti-ini to no guthomirwo ukira ni wikite uguo ihi uguo twambiririe wakiambiririo maundu mothe mara wekire cira ungiuka ukorwo uthitangirwo uicire na cira uyu uroka haha uronania ati ona gutire kindu kiairwo indo iria ciothe iciagwo ciairwo irio haha giothe gutire undu wikikite ri ona ndungirwo yariririe koguo ni hakagia handu kwirwo ni kugia na ruling inuka
niguo kuheanwo ituiro ria gatagati-ini interim gatagati-ini riu hau no kaheo ruling wira gutire case to answer kana kwina case to answer ungirwo ina case to answer ni kuonania cira uria ni uheanitwo horo uguo nawe no mwaka nawe utwire ni atia mwena waku ucio ni acio ni makugaga uguo ina urauga atia rehe rugano rwaku waheana rugano rwaku ri muico-ini ni witagwo judgment na niyo ya muico piu iyo ni gukuoha kana ikurekie ni gugutunya indo akorwo ni cira wa civil tondu no ukorwo murariria indo kana mugunda wirwo mugunda no watunywo tu waku mugunda uyu no waku ni nuthu kuota ni yaku kuringana na uria uritie njoke ndimwire ndungiheo kiria utoritie thina wa kesi ya civil ni andu eri makicira ungikorwo ni urehire cira kiria uritie ri nikio mundu aheagwo no akorwo utoritie ri ndungikote cira niguo aku ni guteo utakiuritie no ukiheo kiria utetitie naguo ucio wa thirikari naguo ri ni atire umustange kina angikorwo uria ubataire ku prove kana kurehe uira angiaga ri no kuiruka goikate kugio ni ruling judgment ya muico ni ri appeal ona ruling yo neno ugigwa ni kaundu veri kaundu ka gatratonyana nawe nduretekania no horo ucio ri cira no wambe igwo kando hanini no thi kinya high court ugeka ki kambe kanyorothwo kambe kanyorothwo kaundu kau kana koti uguo ri muthiage nako no ukamenya kaundu kaige ki kando no gagacirirwo nditiguo thank you he andu tuiguaga jaji oiga ati matana cokia cira kana matana kinyukirio ikinya riu ringi mambe mathii marorwo kana mena meciria mega hau hokagira haki watho-ini wa cira mbere warora mundu uguo ri aikorwo mundu urake inyuĩ no muge ni mwega inyuĩ na mwonaga ni mwega no ikorwo ari haria aikarite haria urona areko maundu mangi ari kuraihu ri ndari thiini wa igoti riu ri arethekia arathekia ngi areka kaundu kangi mundu ucio gikiuga ni mwega kweli koguo jaji ri niguo akwari sure kuri andu angi mapretendanga muno ona ndi ndanona andu mana pretend mundu agoka agatwendekaga atia ndaiguaga auga ndaiguaga ri mundu ucio to maka wambe umutware akaroka nekaga atia to ni ura uko ni aiguaga ona ni nari kaundu arauga kana enda ekagirwo kaundu ya interpretagwo na ciiko na mundu ucio ndari handu ekira no guko kuhenia igoti ko ni ho mundu mundu ya bithirwo ki kiongo ni ki aya jaji anona maingi ni egutuheanga ona ni muiguite Kamaru mutigeire akiuga ndutige kuhenia igoti mwiroreri orero haha ni tugucokereria kahinda gatari kuraya.